thĩinĩ wa Kenya kana thĩinĩ wa mabũrũri ma Afrika tũrĩa tũgũtirĩ mawatho nĩkĩ nĩ marora mabũrũri ma Europe na Rũraya tondũ nĩ maracoka magathitwo nĩkĩ tondũ kũratuĩka irio ici warĩa nĩ irĩcoka gũkũrehera mĩrimũ na gatuĩka atĩ nĩ racket nene mũno atĩ mĩkawa ĩno yũke andũ marĩe irio icio processed cia kuma na nja marĩkia kũrwara no marĩkia kũrĩa marware mĩrimũ yumanĩte na mĩrĩre ĩyo marĩkia kũrwara kambuni cia ndawa ciũke imenderie matanakua mana maũndũ ona thirikari ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩrora atĩ mĩkawa ĩno tũraheana nĩ ũrĩ wa thima kauga irio ici nĩ njega iraga kwendio hii South Africa nĩkĩ ikendio gũkũ Kenya iraga kwendio Europe nĩkĩ mĩkawa yo kona irathamerio gũkũ macio maũndũ hihi ona korwo rũnjũ ndũkĩagenete na andũ a policy nĩ ũndũ batiĩ gũkorwo kĩrorwo nĩ ũndũ batiĩ kũrorwo we should be concerned kĩrĩa mũ Kenya araria but unfortunately nobody cares we are there turauga nĩ turakũria economy tondũ nĩ turakirehe foreign investors for us we are looking at the bigger picture we are not looking tutirarora mũndũ witũ and therefore that's where mu Kenya ewe I take my responsibility ne todo it's like we are on our own to idwika so ne mundu take responsibility yake eika otweke cautious na kire oraria take it as a personal responsibility waga kurorwo ni aya nene ndukirore ndukanyarorwo na wewe yake mundu ni hakumwade we are on our own basically tondu angikorwo kiria aria mafate gukorwo magi set systems na policy iria cifate go control kiria mukiracoka mundu wa Kenya arieri na gitirarorwo ri murimi ndari na hinya kana mundu uri urathie kugura irio thoko ndari na hinya wa ku regulate at the end of the day ni arafatara kuria na ngiria o kiria ki available. So it is a matter of making sure kiria kiarehwo thoko what we are making available for consumption has been taken care of na ne ndore wega na tukorwo twishua ni kindu safe otherwise mirimu ndiguthira na mathina maya twina mo matithira niguo tukorwo tugikiria macharia riu kwanyu nikuo kwi shujaa rucio rucio riu andu magakoma makiria kiku itondu ukimenya riu Kenya yothe igakorwo kuo riu ugituskandira riu ngigoka hau hakiro mari he kaundu an agweta ndaigwa kahutia muno tondu niguo kuri na ninguka hare riu ha macuja tondu ani ni arauga na ni wamuria kiuria kiega uhoro wa food safety undu ucio ndirenda tukue tari undu wa kawaida tondu ni undu urenda kuroro na njira ndikiru muno andu marari aki honestly speaking kana karia karonga nyondo umuthi ndiritu na karia kari nda ya nyina ni kari undawa ni ndenda gukuhe uira ucio na ni ndaigwa woria ni atiriri nyanya eno ya tumbo ndawa ri murimi ni akumiria nie ndina anja kuma macinani kire nyagati kuo gwaku kire kwa nyanya ndenda gukwira atiriri kwe nyanya ire mago cia guthie thoko ikario tondu mundu eciragia nyanya ya magara uguo tondu ndana mekira ndari ndoi no ucio ngi uguthie kwe ni mwari ukaria kana murio no akarigwa atiriri nyanya ici ciathie kurio ne mundu na irio ici ciathie kurio ne mundu na hau niho ndirenda tukire tondu twina kihonia right here ndiritu ni ari uhoro wa big four agenda na food safety yoria atiriri ni rarongorerio haha turi riu ni rindi turera bururi especially mwena uyu wa kirima na mundu iguaga ruthiomi rwitu ngai aninaga amini ngai ni athuire orimu na ngai ni augaga atiriri andu akwa maninago ni kwaga umenyo riu umenyo uri haha mundu amenye atiriri hindi ri urahuthira ndawa ri ndawa ebatie kunina murimu na yurage kigunyo ndawa yo yothe ukoragwo endeirio ni koragwo yandikitwo hindi ria wagirirwo ni kumihuthira no andu aitu matithomaga na matiendaga kumenya riu ndawa yo ringi ni ya thiku 14 na yahura umuthi indo igatuo rucio tondu mwana ni igato cukuru onako ni bobo yuma kiande na ni ukuhuhagira thukuma mwana ndaikaraga mucii urikaga kuu ukuhurite ndawa kamba ukahetura cioneke 200 magucokia mwana ki ati ona nguku ni irathecwo ni cindana ho Kenya cia ya ravis nduramenya uguo how did ndiramenya ni heru na no make muno
no make muno njiguite uguo tondu ni ruriri turanina na ni bururi twakinina aria mariaga kiria turakuria nigetha tuone kindu ri rucio tukenderia u riu ni ngwenda undu ucio titiririo muno na ndereti ino bwana Waihura tondu yukite ihinda riria riagiriru tondu bururi ni ukaire muno ni mirimu na kuhotomia kinya economy tutirakuria economy angiko turaroga andu aitu andu aitu no tugire turaka economy tondu ni marait healthy na nikio turauga atiriri mundu ni amenye kiria araria gikuritio atia tariu tukiruta wira na ikundi kuria Kirinyaga tondu ni kumwe gwa kuria ndawa ikihuthiritwo muno tondu iko ni muraria kiria ni ngukuhe statistics nyambe nguhe mahuti mamariagwo ni andu muguka ucio riu nduwe naguo no anake na nduki nduri nutritional value no ni warimo ni athuri muno ni urarumo muno na ni uhuragwo ndawa ici cia kugiriria igunyo ciabana pesticides exactly ini kugo ndihana tamiraya na kuria reke tuge gutire me nyamu yo etarakihuro muno ire ana kuria kuraihu tondu bururi riu no watwikire contaminated tutambi twaga kindu tunginyitirira kiega gutire kindu tutaria kindu kia green no tuliria tondu ndawa ya kihuro nyanya-ini na no nginya kombuke gathie handu ge kuria kindu ri no na no nginya kenyitirire haria hena kindu riu ni turauga ndawa andu mathomithio na mundu akagia akone mutumia kindu gigwitwo kitchen garden ni njugire mutumia ni very vital component ya uria mucii wikaraga reke mutumia ucio uguthia kuruga akorwo na kitchen garden ni turutaga wira na ikundi na ni ndauga atiriri ikundi ni icio tondu ni turathondeka nyamu cietagwo earth markets ni thoko iria ciendagio irio iria irugitwo ikuritio organically na irio icio ithogora munene muno no ngithie mabururi manja ni irio icio itigurikaga tondu ni kuri ia twetaga convention ikuragio na njira ya ndawa na ni kuri ici cia kimerera ikuragio organically thoko ya organic ginya thoko ya njatiga guku bururi-ini indo icio ire goro no guku ngitua kwendia indo ciaku organic wendie goro andu mathiaga ku kuria kwina kindu kiraithi guarantee system ati nie ndi neighbor waku ingiuka kugura irio gwaku ri ni njui uria ukuritie irio ciaku no ne mundu rahura ndawa njuru umuthite uge ndwagiriire tondu riri ici tondu ni wahura ri ukwenderia kana ke ukurokera na ruhiu riu hau riu ni ukurera haro tondu ciria kiongo kiu ugakorwo tinitio kiroko ni ukurera haro tondu ciria kiongo kiu ugakorwo tinitio kiroko kana ugacino miromo na giciko kihiu ni kurio ndeto ici ri waciruta riu irio ni tugakiria ku rucio kuria macuja hau turi riu niho mbicuri gikuriire na tukiuge kuu ne mwea ni uri moke na mbeca ejo ni gutumenyithia uria hihi andu makihaririirie horo wa macuja tugicokereria Karo na ani kuratuika ati ni undu wa mirire iria muraria atumia rika ria nyuma tingihota guciara ciana ta maitu ciana kenda ciana 10 ciana 12 ni tondu wa kuria uru wan mutirenda gute miri yanyu murenda miri yanyu ikare imifange ihana Facebook rora kanya mukau guku kana onako kuna ngema ya bakori icio ni ndo ndandikirwo mutire na hinya ati ona mutumia tu ani rikari yanyu gutuika ati mutumia ni athire thibitari aragia mwana nomo ati ucio no ndekwo mohoro haria kwa ino no kora breaking news maita maingi no muthire horo igie CS hii nikigikira ni mirire ka itondu nju muri cia maini cianyu mukiaria gatakati-ini kanyu ta atumia ri hihi maundu macio ni magiukite kuria muri tuikirie tugicokereria turi na Karo na Anna Sharothi tugicokereria kahinda gatakire haraya na no akigo muthenya wa rucio tugakorwo tukuria mwena wa Wanguru ucio ni Wanguru stadium kuria mwena wa Kirinyaga thiini wa Mashujaa kuria president Uhuru Kenyatta aikorwo akiariria bururi na ni akorwo akinyita ugeni president wa kuria Malawi anetwanga Chakwera nenju ngwandikirwo wega tugakorwo twina mugeni kuma bururi wa Malawi acio ni mahota kurima wega muno hihi gutukira ona gwakara maita maingi na president etawe minister wa Ngirigasha ta Bigwa Mutharika ucio wari wira wake maturagiria nginya mbembe
hihi nĩ lessons irĩkũ tũngĩthoma tũgĩikĩria tũgĩcokeria kahinda gatarĩ haraya. Turakurehera Kundali Bagia Data Pass. Umuthi ni muthenya witu wa munyaka. Kundali Bagia Data Pass nĩ njĩra njerũ ya kwĩyonera kĩbindi wendete ũkĩhũthĩra data ya free ya MBs 100. Njũgagĩeterere o nginya hwaĩ-inĩ nĩguo wĩyonere kĩbindi gĩũkĩte gĩa Kundali Bagia. Kundali Bagia Data Pass, MBs 100 cia kwĩyonera kĩbindi wendete na ciringi 10 tu. Gwetekera Pragia korwo akindunya mwana wakwa ni ndigwetekera aria haka niko kauma kanya gakwa gukuhiriria mbuhi na Pragia ni akorwo akindunya kanya kau ni akuona tucokerie kaito githitithwe twoka nayo tĩri wĩ goro ino kiandikĩtwo rĩtwa rĩa mami kanjona ningire mami wanyu mwanete kĩrimwe na tũrĩa nĩme nĩho twerekeirie maitho ndũkwaria thiri cia kĩmũciĩ cikaingĩha ndũrĩ mami nĩ ahũrĩra njĩra uma thite gũcera no wa kwĩhokwo nitagũkutensia na no ngũthũkĩrie mũtũrĩre waku mĩciĩ nĩ ndogo o wakana thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ. Inooro TV, mũciĩ wa ibindi mwaki mwaki. We koi niko ngui tanjikira cabaci igiri ucitinangie wega ucoke unjikire